Kuma watho wa uhuthiri wa minyore wambiririe kurutithio wira, noguo Joseph Mburia anjiriirie kugarura meciria make urimi-ini, agiteaniria urimi wa kahua na kwambiriria kurima marigu maria mamuheaga magoto ma guthondeka ciondo ici. Ina ringi kawa ni kararete ukombo ni undu wa kuiwa kawa mbeca cia kawa ikaiwa tukiona wega no tubande marigu na nigetha marigu tondu marigu matina mburuka ona mburuka iria ngiuka nimba mbeca cash. Mburia ni umwe wa arimi aria mahimbiirie urimi wa marigu, kanya karia oete niguo gutigirira wira wake wa guthondeka ciondo cia magoto ni wagia na indo cia kuigana cia wira. Uthaka wa ciondo ici no kionereria ati miramba ya marigu no yume ndigi nyingi cia guthondeka indo itiganite. Ciondo ta ici ni tumaga still njuire cia atumia iri mekiraga magitaga ndui maciitaga atia no ciumaga guku mariguni tika ciumaga ku material cinge ciumaga guku mariguni. Agatwira miramba yatemwo kuma irigu-ini irutanagio igacoka ikaigwo riũa-ini niguo yume na gucoka gutuma ciondo na mihuko teno, akiuga kuma ambiriria guthondeka ciondo ici ndangirira umithio ria onete. Ndigo zenyewe ni iraruta production yengi ugutukona ndigo ni kindu productive na akuru andu arimi maingi ni kama ngirima marigu especially this area no tukoro tukindu well up. Macoya mamo tutitaga yani rira twa masaura ni turutaga ndigi tukatuma nacio ciondo twaciokotha tukorwa na macini ira tubuthagira. Aikari a kaunti ya Kirinyaga aria mahimbiirie uhuthiri wa ciondo ici makaigathiriria na kuga ni iraikara ihinda iraya ingigathuka. Totari ungirora ciondo ya ndona ithaka muno ona makiria ndona no ngurire mutumia kamwe tondu ciondo icio ni thaka muno na rora ciumite marigu-ini ri kiondo kiu ni kirendekana kiondo kironeka guikara kabinda kanene ona umagarite na kibandu ni arigwa yes mundu muiganiru na agakena. Andu nginya area eno mingi matirabuthira tumenyore tura twari twa tene. Ino no njira imwe Mburia oete guthondeka mieke ya mawira, kuona mugunda-ini uyu wake ni ahotete kwandika andu mawira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.